Kiunjuri nĩ kĩambĩrĩirie gũthiũrũrũkĩra rũhonge rwa kahua igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ministry ya urimi igathĩkĩte harĩ kũrekereria kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 3 iria arĩmi a kahua mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩamũkĩra ta marĩhi ma warubanjĩ, na kũrĩa rĩu kamĩtĩ ya urimi ya Senate yũrĩtie atongoria arĩa mehokeirwo kũrekereria kĩgĩna kĩu gwĩkinya mbere yao na nĩguo kũheana mwerekera. Kamĩtĩ ĩno yetwo ya ngirigaca na kamĩtĩ ya trade iria yo ikorwo ikĩrũgamĩrĩra maũndũ ma cooperatives nĩ tũbangĩte mũcemanio nĩgetha twĩte minister cio oire, minister wa ngirigaca na minister in charge of cooperatives, nĩgetha tukare nthi tumenye mũtaratara ũyũ nĩ ũkorwo thiĩte wĩikarĩte atĩa. Ũndũ wa mbere na president nĩ augire ke mwenyewe mbia ino irabecanirwe 3 billion ikambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma October. No kinya bau tukinyite gutina mũtaratara wivo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya urimi bunge-inĩ ya Senate Gerald Ndwiga nĩ atĩ nĩ marahũgĩra kwaya gũkorwo na njama ithaganĩtio na nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩhũthĩka na ũrĩhi wa mathirĩ ma thothaitĩ na marĩa mamwe matamenyekaga kũrĩa maumaga, ũndũ ũrĩa augĩte waya gũthatia muoroto ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩhokeirwo. Kĩũria kĩrĩa president yauragia na niĩ no kĩombũragia mathirĩ mama makorwo ma society makorwo maumĩte ku. Kwa mũtaratara wa mbere nĩ tukwenda kũroria atĩ institutions cietu cia kahua nĩ institutions cia kĩbiacara nĩ ikorwo cirũgamĩrĩte institutions cia ndũĩ cia kĩbiacara. Ningĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩratabarĩra watho ũrĩa ũrongoreirie kũnyihanyihia thayati cia kahua gũkĩrĩkana bũrũri wa Kenya wĩna makĩria wa thayati 500 gũkĩringithanio na kahua karĩa bũrũri wa Kenya ũraruta mahinda-inĩ maya, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerera ngarama nene kũrĩ arĩmi. Turenda kuona institutions cietu cia cooperatives ciambĩrĩrwo na metho megana metho moĩrĩ nĩ cina minister kuo na ngiuma kuo na tigire na eva mathirĩ monthe 5.4 billion ninacokire rĩngĩ gũcoka na gũkĩra igua society na thirĩ ĩraumire ko iyo nĩ tũkwenda kwamba kũmenya kũrĩa thirĩ ĩkaga atĩa, kũrĩa thirĩ yumaga. Gwa kahinda-inĩ gaka bũrũri wa Kenya ũraruta mũigana wa tani 40,000 cia kahua na iria nĩ gũtirũka kuma harĩ mũigana wa tani 130 iria warutaga mĩaka-inĩ ya 1900. Handũ-inĩ ha Kameme TV metha ya wonjoria njĩtagwo Waitherero wa Kamau.